Itemi rĩa atwarithia a nduthi mĩhang'o-inĩ ya matũũra rĩtingĩhũthio amu manyitagĩrĩra hakuhĩ honge ciothe. Guoka nĩ ũgitĩri marĩ kuo gũteithĩrĩria hĩndĩ ya gĩkeno na maithori makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ĩno maugaga nĩ wabici ĩtĩĩkĩte na mũtirima wa aingĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthabai kaunti-inĩ ya Nyandarũa, rĩa mbere kayũ ka jeshi ya nduthi kuma mwena ũyũ karakinyĩra ng'ano cia nduthi, no tũtambĩte kũrika wĩra-inĩ ũrĩa marutaga makamba gũtambũra wabici ĩrĩa maikagia ciringi mũhuko. Nĩ tuonete sector ĩno ya nduthi ĩrĩ ũteithio mũnene, nĩ tondũ o rĩrĩa nduthi ciambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo ciĩ nyingĩ, nĩ cianinire maũndũ ta ũkora ũrĩa wakoragwo kuo ũtukũ, ona rĩu ningĩ mĩthiĩre ĩkĩhũtha, na anake makĩona mawĩra, makĩhota kwĩrutĩra mawĩra, magĩtiga maũndũ marĩ namo ma ndawa cia kũrebia, maũndũ marĩa marĩ ma unemployment, andũ gũkoragwo hihi nĩ arakuohia nĩgetha akũhũre ngeta, magĩkorwo nĩ marahota kwĩyethera gĩa kũrĩa. Arĩa tũkuaga mũno nĩ andũ, customer nĩ tũkuaga, mawĩra ta macio ma mboga, waru nĩ tũkuaga, ona iria no tũrutaga wĩra nacio. Reke tuge nduthi ici nĩ itũteithĩtie mũno, Ngai e mbere, nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, ona wanyona ũguo ndĩ mũthuri na ndĩ na ciana, no ithomaga kũgerera kwĩ nduthi ĩyo. Ona arĩa angĩ maroka thutha, aya mbeũ ĩno njĩthĩ, nĩ tũramahimiza mũno, moka wĩra-inĩ wa boda boda, magatiga kũrutaga wĩra wa boda boda tarĩ kũũringa itherũ. Ũrĩa tũteithagia community, ta rĩrĩa kwagĩa na macakaya itũũra-inĩ, boda boda nĩcio ihũthĩkaga nĩ tondũ wa gũita coka, nĩ ũndũ wa kuonereria ageni njĩra iria maragera magĩũka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wĩna macakaya. Boda boda nĩcio itahaga maĩ, mũndũ ũrĩa ũtauma na means cia gũka akuagwo nĩ boda boda, tondũ gũtirĩ kũndũ marigagwo nĩ matũũra mothe, tondũ ona ũngĩkinya handũ stage ũrie mũndũ wa boda boda ũmũrie nĩ ha he mathiko kana nĩ ha hena ũhiki kana nĩ ha hena igongona fulani, mũndũ ũcio ndarigagwo. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ngumo ya ũruru wa mĩgũnda na bũthi, atwarithia aingĩ a nduthi makoragwo mehokete umithio wa mĩgũnda ũrĩa ũmahatũraga hanene rĩrĩa athii manyiha. Mũno mũno gũkũ ta rĩu tũgwĩte ta icagi-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na mawĩra. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo na wĩra wa boda boda, nĩ tũkuaga athii, nĩ tũcokaga nĩ tũkuaga mĩrigo tondũ kũrĩ andũ mathiaga thoko, nĩ egũkua waru, ta rĩu nduthi ĩyo muona yahĩtũka hau ũguo yuma na waru, nĩ kũrĩ ikuaga mboga cigaikũrũkia thoko ĩ haha ĩtagwo Naivasha, angĩ magakua minji magatwara soko mjinga, na nĩ gũkuagwo nginya iria gũkũ kũrĩ nĩ ta Kanani, nĩ indo ciothe kwĩna iria na onakorwo ũkĩ ti mũingĩ, no no ũkĩrĩ kanini, ndũngĩkĩaga kamwana angĩrwara homa. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kũndũ gũkũ gwitũ gũtirĩ na mbura, nĩcio irataha maĩ na njĩra nene igĩtwaraga mĩciĩ-inĩ, na to ũguo wiki kumĩrĩria ngari waru ĩkarehe okorwo nĩ haha Gĩthabai hena rami, ikahota gũtwara waru harĩa irathiĩ hau hangĩ. Mathiũrũrũkĩirie mwaki wa ng'ano cia nduthi matiagĩte gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa marahĩnga wĩra wao. Arĩa ithe witũ nĩ matũgiaga mũno, na nĩ ma ona hangĩ tiga nĩ Ngai nĩ twanona mathĩna maingĩ mũno, na nĩ twanona ruo rũingĩ mũno. Ũkona hakwa tiga nĩ Ngai rĩ, ingĩanakorwo ndĩ thĩna-inĩ, tondũ mũndũ ũyũ okire ena gakuo karĩa rĩngĩ ndiaiguire karetwo katabaĩ rĩu ona ti katabo. Gakuo kau ũkaikarĩra nduthi ĩyo, agacoka agakũnyita biũ na agathiĩ agagũtindĩkĩrĩria ha mbere biũ. Rĩu ũkaigua rĩu onawe comfortable nĩ wagire thĩinĩ wa nduthi ĩyo, ona nĩkĩo ingĩ irekaga accident. Ithuĩ nĩ twendaga kũruta wĩra tũtekũharass customer citũ, ũguo no tũhoe mũno customer citũ onacio itĩe wĩra witũ nĩgetha tũkonaga kĩrĩa tũkĩte kũmatha to boco, tondũ ithuĩ nĩ twĩna ciana tũrarera, twĩna mĩciĩ. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũmũrutagĩra rĩ, nĩ tũrabatara na ithuĩ kũrorwo na macirahi ma mũthemba fulani. Ta rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, nĩ tũkuaga aarĩ a ithe witũ kana sisters aitũ, no nĩ ũgũkora rĩngĩ ũngĩ akiuma mũciĩ rĩ, my dress my choice tũtimĩũragia tondũ ĩyo nĩ kawaida, no nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, nĩ abatiĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre ũrĩa ehumbĩte na arĩ kuo nĩ nduthi rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo na gacuka at least. Nĩ twĩragwo rĩngĩ andũ a nduthi anake a nduthi makoneka hihi ta matarĩ mĩtugo, no ti mĩtugo matarĩ, nĩ tondũ rĩngĩ rĩ nĩ influence ya customer arĩa marakua. Kumana na gwĩtungumania kwao wĩra-inĩ na kwĩhokeka matũũra-inĩ, nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na kũiga kĩnyuĩro kĩa maguta mwena ũcio. Tũhotete gũcokanĩrĩria kagĩna na tũkagũra mũgũnda na haha kĩanda na tũkagũra mburoti gũkũ Gĩthabai, koguo tũgakorwo no tũrageria gwĩkũria na kĩrĩa kĩnini tuonaga thutha wa gũkua abiria tũgacokanĩrĩria kĩndũ mũico wa mweri, ũgakorwo o mũico he kĩrĩa ũtuĩrĩirwo ũrĩrutaga nĩgetha tũhote gwĩkũria. Ikundi iria ci gũkũ Gĩthabai-inĩ ta Gĩthabai bodaboda, Mũrata Sacco, nĩ tũrĩ na Viusasa na ingĩ ta icio tũnganĩte, no ithuothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Onakorwo hihi nĩ ũkuona gĩkĩ gĩtagwo na, no ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ ũmwe atĩ kũngĩoneka ũndũ thĩinĩ wa sekta ya nduthi tũnyitanaga ithuothe. Akorwo nĩ mũndũ ũmwe witũ wagĩa na thĩna kana nĩ twagĩa na msiba wa mũndũ ũmwe wa nduthi, ĩhanaga tarĩ ngwatanĩro ya kanitha, ĩkagarũrũka ĩgatiga gũtuĩka sekta ya gũkua, ĩgatuĩka tarĩ ya kanitha, na ũkona ũndũ ũcio wagema na tũgakorwo ithuothe nĩ twanyitanĩra. Reke njuge nĩ tũrĩmaga mũno tondũ gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩrĩa rĩera rĩ rĩega nĩ tuonaga umithio mũno, nĩ tũrĩmaga waru, nĩ tũrĩmaga mboga, ona karati, ona minji no nyingĩ mũno gũkũ. Koguo maita maingĩ rĩrĩa tũtarĩ bara nĩ tũthiaga mũgũnda, gatuthi kau gagũteithia kũgũra ndawa, ũkandĩka rĩngĩ andũ erĩ atatũ, ũgakora nĩ karutaga wĩra mũthaka mũno. Nĩ tũrĩmaga mũno, tũrĩ andũ arĩmi biũ kwanja. Jeshi ĩno ĩroria mũingĩ ũtĩage wĩra wao na makĩria kũrĩ arĩa mahũthagia ngari ĩno ya magũrũ merĩ rĩrĩa marahũthĩra barabara. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthabai kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.